Karibu. Haya, kayale kivyo le Inoro. Ngota, siku hizi ni kugota. James Munene Mushiri ena kiumia kimwe tu kuma arekererio kuma njera kuria araikarire miaka irakinyiria 9. Imwe cia indo ciake iria arakorire itahurunjukite nĩ nguo ici ciake. Leu ici citingĩkĩrĩka, no andũ a wendi mwega nĩ maramũkwatha na kũmũhe nguo hamwe na irio cia kũrĩa. Mũndũ umĩte njera tondũ niĩ nĩ ngoretwo tũkĩingĩrana na andũ kadhaa arĩa maumĩte njera rĩ, ndigwĩciria hena mũndũ ũngĩenda gũcokera ona kuoya nginya kanyamũ kene ũguo kana gwĩka karĩhio kanini kangĩmũcokia handũ ta hau. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũribomete, ũcio nĩ mũndũ tũgwĩtĩkĩra ta society na no njũria andũ othe mamahĩmbĩrie na mamarehe hakuhĩ na mamonie wendo. Koguo na ndikinyĩtie thikũ 7 ndĩ na thikũ 6 kuma ndauma njera. Ndaiguire ndakena, mwĩrĩ ũkĩhũtha nĩ kuona nĩ ndona Kenya. Ai, hiyo ni nje ya Kenya. Ndugu yangu, umewahi kutembea huko? Umewahi kupata bendera ya Kenya huko? Huko, wacha na huko nje. Umewahi kupata bendera ya Kenya huko? Huko si Kenya. Mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ mũkombori na tikuga ndarĩ gwake, aca. Auma njera arakorire gwake kũrĩ na andũ maingĩrire na magĩtua nĩ kwao, no nĩ andũ a wendi mwega kuona nĩ kũmũikarĩria mamũikaragĩria mũciĩ ndũkahurunjũke, na rĩu auma njera ndanona bata wa kũmaingata matebangĩte. Nĩ mũndũ enaguo. Rĩu bwana Kiveri, nĩ wona mũciĩ wakwa, nĩ wona ũrĩa gũikarĩte. Nĩ ngũkuonia nguo iria ndatigire, niĩ ndirĩ nguo icio ũrona njĩkĩrĩte nĩ cia kũheo. Ona warora mũbuto ũcio rĩ, ni oversize. Neguo teacher tio ni oversize. Niki nguo iria ndokire nacio iria ndagĩrirwo nacio ni my sister iria agĩndũmĩire rĩ, tondu nguo ikarĩte mĩaka 9 na ndũramenya ũrĩa ikarĩte no ĩkĩrĩke. Ndakorire kuhana ũguo. Mũciĩ wakwa ndũrĩ kĩndũ kana kĩ, tondu ni ndanyitwo rĩ, kũrĩ andũ angĩ makenagĩrĩra rĩrĩa wanyitwo magoka magakũbora. Neguo mũciĩ wakwa warĩ na electronic. Na korwo no wende ũiranio na no nyende gũthiĩ kũrĩ sub chief, nĩ ngeretie mũno ndĩthiĩte nginya police station kũripoti. Kwarĩ na electronics, kwarĩ na furnitures, kwarĩ na utensils, kwarĩ na bedding. Na rĩu gũtirĩ. Ndoria mũndũ ũyũ mũkombori rĩ, anjĩrire rĩrĩa niĩ gwatuĩkire nginya nyũmba no iyo mabati rĩ, njuke njikare kuo ngũikarĩria nyũmba, ũmĩkore ũguo wamĩkora, na ngamũtĩya na nokĩo thikũ icio ndingĩmwĩra athame, tondu agũthama athiĩ kuna niĩ ndĩrarekirio nĩ igoti unexpected. Nĩ mũndũ rĩu wĩheanĩte na nĩ mũndũ ũtarenda na hanini, nĩ mũndũ ũtarenda na hanini. Koguo ũguo atarenda no njũrie andũ othe arĩa mekwĩrorera program ĩno to support mũthuri ũyũ harĩa tũgwĩka atĩ, harĩa tũngĩhota. Arauga mũtũrĩre wa njera nĩguo wa ihera rĩrĩa rĩnene mũndũ angĩtũngana narĩo, na nginya ndangĩenda icera rĩa njera ona kĩhingo-inĩ. Bwana Kive, ndakwĩra njera-inĩ citũ cia gũkũ bũrũri wa Kenya, gũtwara mũndũ njera nĩ kũmũraga kahora. Gĩtũmi nĩkĩ? Njera-inĩ citũ nĩ cihũrĩte mũno, especially ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona, andũ marakoma ta mbũri. Wa kerĩ, mũrimũ ũyũ wĩkuo, andũ nĩ ũndũ anga wa kuna watho, kana Kenyans nĩ ignorance, nĩ ũndũ anga wa kuna watho, wero wĩkĩre face mask ũkaignore, andũ nĩ maranyitwo na rĩti nene mũno. Ũguo andũ marĩa aingĩ noguo andũ marathiĩ gũteceka. Mĩena ya nguo gũtirĩ, njera-inĩ citũ gũtirĩ nguo, ndingĩconoka ngĩaria ũguo. Mĩrĩngĩti gũtirĩ, mattress gũtirĩ, andũ makomaga thĩ ta mbũri. Bwana Kive, ũguo ũranyona gwa kahinda kangĩ tigo ndĩrahanaga, ndĩrarĩ na hinya nĩ kũrwara ndarwarĩire rimunia nĩ gũtũra ngomete ihiga-inĩ. Ngĩrwara rimunia, ndarwara rimunia nginya gũthiĩ thibitarĩ njera no hinya mũno, kuona gũtwarwo thibitarĩ ta PGH no hinya mũno, no ũrware ũmũthĩ ũgatuĩka ũgatwarwo o ta kiumia kĩrĩa kĩngĩ thibitarĩ. Koguo njera-inĩ citũ ti njega. Mĩrĩre nayo, mĩrĩre ĩrĩagwo substance, irio ũguo no mairio ũguo o makũnyitĩrĩra nda. Gũtirĩ, ndũngĩona kĩndũ ta balanced diet, tondu nĩ ũndũ andũ arĩa meragwo marĩe balanced diet maheagwo mũcere na waru. Iyo nĩyo ĩtagwo atĩ nĩyo special diet. Aya angĩ nĩ waru na mboga cia gũtherũkio. Koguo njera ti kwega. Ona nĩ twĩragwo atĩ mũndũ no athiĩ atanahĩrwo na arehere andũ acio indo. Nĩ wega, no rĩu ndathiĩ gũtwarĩra andũ acio indo, ngona mbica o ĩrĩa
kana nguone nguiguire tha ndingienda ona korwo no menya ngunyitwo ni undu wa face mask ri iyo mask ona kabanjikire ndabu ndingienda ni tamenya ona tondu namba nene ya andu igarurukaga mwiciririe ina mahitia kana itari yaingira njera mundu agetikira kuona niohwo na no nginya atungate kioho. Uyu ona aikarite njera miaka 9 na kuma arauga aikara njera atari na mahitia oro mothe atabanirie. Mundu ucio uigagirira mundu kigenyori ni amenye wa mbere ni amenye ni kuri Ngai matuini ni arona niguo ni aciarite niguo gacira kau atema tondu ni aciarite ona wake no nginya agacaya no anyita no nginya wake akaigirirwo kana onake aigirirwo. James Munene aingirire njera thutha wa gukuruhanio na ihitia ria unyitani wa kiahinya, ihitia riria athitangirwo ni mundu mari urata nake. Tathikiriria ndeto eno. Ndiruringu ni twathiaga nginya ibarua na kuu twathiaga kwa ndagitari ukoragwo wa Mount Kenya witagwo Mama Mathenge. Kuu niko twamenyanire na muthuri uyu wanjohithirie na muthuri uyu nake aumite kundu gwitagwo Cape Kerion. Twamenyana tukiambiriria guthie wira no nie guku no njukaga na ngari mahari ya ndari ndakomborete na ngona tubebe twa kurio na andu akwa. Riu ri ukirorea na guku ri muthuri ucio guku ni oy tondu ni okite na gakombora broti na gicagi kina gitagwo Mahiga-ini na akaiga bushari akauma gicagi kiu agathie kundu gwitagwo Karava Mwea kuu ni kwarigiririe. Riu ni undu wa gutuika aumite Mwea na nie nyumite Mwea ri hau twakinyire tukimenyana nowe kuri aumite Cape Kerion. Hau niho twatwikire ni tukumenyana twamenyana ri nie ni ndamukorire kuu arutagira wira na ni atwika botha kuri andu acio tondu ni aramatisha ati ni gugukite ici ini hici gutiokite. Mundu ucio ndakwira ari murata wakwa na twathiaga wira nake ni aheago ari wa security no ni aheago wira uyu ungi wa kuruta kuu muthenya tondu ndi kwa ndagitari ni mucii munene. Riu agitwika utuku ni aratisha andu acio ati ni gugukite ici na gutiokire. Ni ndamuririe atiriri tukiruta wira Maina ayucua ni gugukite ici akinjira iyo ni njira ya kuongerera mushara ndiretha. Ni ndiarutaga wira wa security ni ndarutaga wira manual. Muthuri ucio niwe warutaga wira wa security muci ucio na ni akanjitira kivarua either twirke fencing kugwikira meshi waya na kuhanda mboga ni veri. Riu rire afutirwo wira utathirite ni uranyita akifutwo wira utathirite nie ngimuria atiriri kai tutarathie wira kuria twathiaga akihenia mwene kuu ni arathire America no anyita no nie ndiamenyete ni mufute ni kuhenia mwene kuu ni athire America. Twaikaikara ri ngioka guku kwari kahinda ga guthondeka nathari cia kuhanda mucere ngioka ngiruta wira ndio nyiki ciana ciakwa ciathomagira kuu ngioka ngiruta wira ngicoka ndacoka ngimuria mundu uria ni aumire America akinjira ndiakuheire namba yake akihe namba yake ahe namba ya nyina Mathenge ona ndina riu ngibatara ona no mwari uguo turaria na ngimuhurira ndina hau thutha wa kambi ngimuria nyina Mathenge ngimwira ni ritwa riakwa ni James akinjira ni James uria rutaga wira giki wiku ngimwira ndi kambi akinjira uka o riu tondu ni ndihariirie ndirathie wira arutaga Mount Kenya Hospital ngithie akinjuria kae gwathire ate tondu na mbere ndaheirwo ni Maina yaku ingagira kundu kungi ngimuria waheirwo riku akiruta na mbere ya heirwo ngimwira eno ti yakwa akinjira hatikire thina wira uria mwatigire ri thie na mbere kuruta akinjira riu gwika uguo ri guku handite thondekete meshi waya ri urime fiti imwe mwena uria wa thiini na mwena mwanja nigetha tuhande mboga ni feria idabu uguo no uguo ndathire na mbere kuruta akinjuria ni riu haria kambiri githie ndusavaga muno tondu njigua wina twana ngimena ni savaga tondu tukomagira maratathi ma thimiti akinjira ingire ku store woe matridi na piro igiri ni wanyita ngioya riria ndoire ri ndathire nacio ndakirikia mathaa ma muthenya muthuri uria ni anyitirwo ni kiundu ni gukorwo indo icio ni aciwe tondu ni wararuta wira ku akinjuria kae waheo matridi ni nyina Mathenge ngimera ndaheo mutimio ucio na ntumenyanire niki atwika wa kuhe matrix hari kiundu aiguire thiini wake tondu angikorwo kuria nikuo arateithikagira na ni kwagia mundu ungi urateithika ri hau niho ambiririe nikio ndirakwira it was a valid deal niho ambiririe
ndwara kahora kahora kunjetha kahora kahora muthuri ucio Bwana Kivenya mbengwire kaundu kangi ni ndamukoveire mbeca na nginya fairo iri haha mbeca ndandayaga nginya igoti-ini nigukuonia nigukuhumburiria ngwiri ici nicio mbeca iria ndamundayaga riria kwagire na mathiko ma nyina wa mutumia wake riu nie anjohithi abangire uria nguohwo nigetha njohwo ndigane na wira kuria arutaga na mbeca iria ngukuonia fairo-ini ndoririe nginya njanji atiriri mutiendire kumenya mbeca ici ni ciaki one etikira ena mbeca ciakwa mutiendire kumenya ni ciaki niguo ndoragia igoti-ini wathire atiriri nigetha nginya gutuika wa guthie njera nie ndaikarite guku gwakwa ndi muci wari mweru tiga riu urona uhana uguo ari muci mweru ona ici ndiakiriire aya nio makiriire aya maikaraga wari muci mweru nie njikarite o haha ri nigukorwo muiritu nioe guku ona ithe nioe guku mweyari ithie ndiakwira aikaraga mahiga-ini akiuma mahiga-ini agithie na guku kianda ndaiguire hodi babani muiritu akeingira kwari tene muno nikio ndirakwira it was a valid deal muiritu wake akeingira aingira ngaigua babani ngimwira nikwira haya ndoni mundu ungiui ni wanyita karahauthi kwari tene muno kindu 6:30 tondu guku gukagirwo tene ni undu wa guthii wira kuikara thiri onywa chai ngikimwikiria chai ndu no mugeni na ingira nyumba na ndi mundu ndakoragwo ati ngiciria ati ngitigira kuringana na uria tuikarite na ithe na kiria na ni mundu ndirakimenya thutha wa ndagika itanyihirie ndagika 5 ndaiguire hodi Wanjiku kumbe ulipotelea huku waliire guku we ndugucoka cukuru waigua uria amurire ndugucoka cukuru akimuria kaheni itho riu ni kubanga na mabangite kana kaini ithomaga na nie ndurite wira wa house girl kwa miaka 3 kuma hau ri nginya thuri nie ndangikwira kuria umanite namo tondu ona sub chief ucio ugaga ati niwe sub chief uira wake ni wateanirio ni igoti tondu niona ndiamui ucio niona ndiamui ucio wetire sub chief kwaria ma ni mundu mwe ndamenyire ni muthuri wake tondu okiria kijuria wani ni wewe utukaga guku gwaku ngimwira guku nikuo gwakwa haya tugiteka kwaria twaiteka kwaria ri ndorirwo hinge nyumba ucio rio nini tunaongererea nini nderirwo hinge nyumba ndahinga nyumba kinya muthenya ucio wa 2016 nirio ndiracokire no egucoka acamania na muiritu ucio ekwirwo ni anyita kia hinya othe menjera haya Bwana Kive muiritu oka aruta wira wake ndacokire kumuona ringi rita ria keri ngari-ini ya prison agitwaro igoti-ini nwanyita atwaro igoti-ini ri ni ndendire guikara haha giti thutha wake tutitikiritio muno kwaria na atumia no ndamuonire ena kana ona niwe wamenyire ngigwa mundu wa njuria wina thuti ngihugura ngimwe haya niwe Wanjiku ngimugeithia ndio na fingu ciakwa riu twi haniro twathiaga tukiaragia kinja no igwire uria gwathire baba ni apacire ni mathamire Nyeri apacire ona kuki na kuu mathire na irutia akorirwo arogotirwo handu bara-ini ndamuria muiritu anjirire ni fitina iria ya baba uguo niguo anjokeirie ni fitina iria ya baba ucio twaragia ni gukorwo ari thutha wa giti giakwa na ni ndaikarire hau ari tukuagwo na mbathi imwe njera ya atumia githindikire hau next ya medium mokaga aria marathie igoti-ini makarehwo ni athigari ya atumia makaingira ngari-ini riu na ithu tukagiuka tuingirite ngari muiritu cira wake wari stealing uguo wekikire ni wekikire ni ndetikirire ni manjikia njera na ngimohera o uria kwiragwo ni ukuohera no kuriganirwo ndungiriganirwo ona tungicemanio muthi tutingiaria ndeto cia njera uria andu macemanagia toguo twacemania we ni gukuona nguonaga tutiri twacemania no ni twacemania niguo tutingiaria ndeto cia njera tondu twaria ndeto cia njera ni ta kunura kironda kirari kihonu ugicokie weru tutingiaria ndeto cia njera nyina wa Miri nie ona ndi rumande kana ndi police station ni twaragia nake ni twaritie nake tondu namba cia mari neighbor akajira nie James nie ndiri na thina nawe mundu uri ukoragwo na thina ni Maina
niĩ ndirĩ thĩna nawe, mũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩna nawe nĩ Maina. Famĩlĩ yakwa rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ndanyitwo na nĩ ndathiĩ thĩinĩ wa njera, nĩ njokagĩria acio twarĩ nao kambĩ ngatho tondũ nĩ mamarũgamĩrĩire na irio kwa kahinda. Nĩ ndathire mbere ya igoti na ngĩrũgama kwĩ mweri 26 August, ngĩrũgama kiuga ciana ciakwa ci haha, igoti rĩkiuga ciĩtwo macione, igĩtuĩka nĩ igũcugurĩkĩrwo. Arauga ngero cia arũme kũng'ethanĩra na thitango cia ũnyitani kĩa hinya nĩ ciongererekete na njĩra nene, na nĩ wega kwĩhũga kuona nginya nyingĩ nĩ cia gũthing'ĩrĩrio ona gũtuĩka kũrĩ ona arĩa maratabania ngero ici. Bwana Kibe, macira maya metagwo mad environment. Macira maya mad environment mokire nĩ njĩra ya gũthũkũma mũndũ ehithĩte thutha wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? Ũmũthĩ Bwana Kibe, githĩ ndona ndĩna mũirĩtu, ndingĩenda ũthiĩ njera ngũgũceta o hanini ta ũrĩa niĩ ndacetirwo ũndũ itekĩte, ngĩtuĩka wa gũthiĩ njera mĩaka ĩyo ndacavĩra kũu kenda, tondũ kĩoho kĩrarĩ o kĩa mĩaka 20 nĩ igoti rĩa igũrũ rĩrakĩrengire rĩrona ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩcava kĩoho kĩu, tondũ ira ũrĩa rĩrĩa maracemanirie monire ũira ũcio ndwagĩrĩire. Niĩ ndingĩarĩria mũndũ ũrenda kũnyita kana, ndingĩarĩria mũndũ ũrĩa ũgĩaga ndũgũ na airĩtu acio anini, tondũ Kibe nĩ ndigagwo nginya kana maugaga kana kanyitwo atĩa, kana kanyitwo, niĩ nĩ ndigagwo hakwa, nĩ ndigagwo. Niĩ kĩrĩa ndingĩarĩria mũyuthi ũcio wĩna mĩaka 14 ũcio ũreciria kũgĩa ndũgũ na rika rĩu arona. Rika rĩu ũrona ũkĩĩtaga bestie, ũrĩtuĩka worst. Koguo tiga ndũgũ ĩyo. Akorwo nĩ ndũgũ ũrenda rĩ, eterera ihinda rĩayo. Athuri acio marenda tũirĩtu twa underage rĩ, nĩ kũrigwo marigĩtwo nĩ njĩra. Ona twĩ handũ tũraragia hwaĩ ũguo tũkĩcia debate, mũirĩtu ũrathoma akanjĩra atĩ principal kwarehirwo tũmĩanake kinya nĩ arenda tũirĩtu, ngamwĩra woi ko nĩ aramenya kĩrĩa arenda kĩoho kĩa mĩaka 20 na ũtũũro wake ũthire. Uona ũkĩenda mũndũ ũrĩ under 18 nĩ maica maku ũrenda wagĩire bata. Ona nginya acio marĩ colleges toega, tondũ nĩ mamenyete njĩra ya gwetha mbeca. Bwana Kibe nĩ ũkũhe mũirĩtu lift harĩa ngari-inĩ, mũgĩkinya na hau ambĩrĩrie gũkwĩra hutanilipa wandũmĩra ũtukũ ũcio wothe na ndũkũndĩha. Ambĩrĩria gũcauti nayo society ingĩrĩre, nĩwona wathũkia mũciĩ waku na wathũkia wĩra waku. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ndingiuga rĩ, wakorwo nĩ wagĩa mũtumia, rũmia mũtumia waku. Wakorwo ndũrĩ to nginya kũikare nake, tondũ mĩaka ĩyo ndĩraikarire kenda, ndĩraitũrire kũu na kũrĩa angĩ maikarĩte nginya maica na agaikara handũ ho ũtũũro waku ũthũke. Ngĩkorwo nĩkĩo kĩrĩ nginya lift kũhe mũndũ ngari-inĩ ũtanamenya nũ ũrahe, tigana nayo. Kenyans nĩ methete njĩra cia gwetha mbeca na nĩ monete. Nĩho aigua ndakwĩra nginya lift kũhe mũndũ nĩ agũgũikia gĩko-inĩ piu na kwambĩrĩria gũkũri hutanilipa, turare nawe hiyo usiku yote na hutanilipa. Ambĩrĩria kũnegena, tulikuwa tumeagana ngiri 40,000. Nĩwona aya maingĩrĩra nao society nĩ atuĩkire poisoned. Nginya matamenyete, ũrona mũndũ ũroka gũkũnyita hau, wesi uripendeni, nĩwona, na nĩ mũndũ ũheire lift. We nĩ ũndũ nĩ ũragũthũra mũtumia waku one na arĩa mũrutaga wĩra nao mone kĩũndũ ta kĩu rĩ, ũkũbocwo nginya kũhe mũndũ ũcio mbeca weherere thoni.